Oi. Muno utakwe bururi-ini mundu raterere na gukunyitana kia hinya. Atiriri ndukiandike novo na andike mabuku wendie nigetha ugitonge nguvu. Guku Kenya ni kuri munyitani wega twihinya utirendete. Na kwaja ndarathura age. Ati ajita thuri ngina ngenge cia nyondo. Nginya ngenge cia nyondo. Eu niro ni ndo cia gutura unjira. Ai ngai tondu atiro horo igikibamba ri. Ati daracagura ngina ngenge. Daracagura aranyita andu akuru akanyita ciana akanyita ki. O mutumia ucio arakuria thimu yakwa ndamunyitire kia hinya. Ino ndikuigua giratha. Nina mundu sympathize gakaranjira. Kai karanja. Kaje karanja. Oi kavita gaito kamari safile. Ke barabari. Driver kanyitete athuri gakanyita ciana. Ona mutumia ndakurekera weririe nguge maundu macio. Orekete ni atiriri anjiraga uria araigua. In fact no koni mwara mako she was very positive about it. Ni mutumia mwega muno na wafata muno. You know no ndaigua information you get ona. Ni nyitete ciana cia ngenge. Ona kwenda ndumuigaga ihi ona ngugigwa gatheka ni kamuthendekia guti mundu ngitheka. You know all those ndarega. All those things maundu macio mothe matiriho. Tondu hindi ya wi bara-ini ri thu ciaku iri itura cienda ukunina ri cigutikagira ni ho mona manyitanagira na yangi. So na sometimes tuneta ndingi muno turaingirira bara tugacoka tutigo tuconokete. Mukahura mundu we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimikago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukita kuona migunda yao mwena uyu wa Matu, mugunda uyu uria witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukita kuona mugunda uyu tondu kwi customers amwe aito marenda tumakire kuo, na mugunda uyu ngukita kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia, materials cingikorwo cikiuma ku, na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku, na ni design iriku cingiingira nakuo. Ndenda gukwira aikoro ndwoneta mugunda uyu wa Terrain Africa, na we ni turawendete kwiririria kuunika ploti gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi. Uyu ni mugunda ingikurikomendera. Ndi haha nugamite he mugunda uyu, and it is a nice place. Ungiruthiriria area ino, investment iria irathie na mbere, development iria irathie na mbere area ino ni class 1. Guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu, wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana. Ndenda gukwira atiriri aikoro ni urenda mugunda na niyo ni marendia na bei njega muno, please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda. Ni manjirite ati aikoro ni ukugura cash money ni 350, aikoro ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380, aikoro ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha. Ndugeterere ringi, itikira kubuka broti yaku ori utanathira. Mugunda uyu ti munene, is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia, ugwe ni ugutharanwo na ihenya muno makiria. Take advantage, uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwo ha, umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya. Ndingikuhitithia, ndirakwirira handu hangi guteithiriria. All the best. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa wachoke kunyita ugeni thiini wa tafari ya muthenya umuthi ni mweko wa kondithi na bako kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo ugika na kundu kuria guothe ukuretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira. Ni njetago Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa bari ya Marigo uranyamukira imwe kwa imwe kumagia muka wa Gilsford ni muka wa mwega muno ukoragwo guku mwena wa Murang'a ukindu gwitagwo Maragi. Uguo ni kwene ati nigetha ukorwo uka muka-ini wa Gilsford urabatara ukorwo kigira junction ya guthina Mugoiri wakinya handu hena Kiharo Technical College na kude brother ambassador waku wahetũka hau Kiharo Technical College uki handu hetagwo Maragi. Hau niho ukorwo gitungana na andu metagwo Gilsford na ukorwo ikenera motungata mao ni kundu kwa ungiko hurukira family yaku ni handu
hahoreru wega na ntucokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhigia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩtũkũrehagira maũndũ maritũ andũ makorwo magĩthikĩrĩria maũndũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ nĩmĩrakĩo nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩ family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩria mũndũ oro wothe tũkamũhe mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ kũheana rũgwana rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire tondu we always encourage positive vibes. Tuga ũgĩkora mũndũ ũraruma na ũcio ti witũ ithuĩ twendaga kũhũthia mũtũrĩre nĩgetha mũtũrĩre hote gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe magĩtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Phone Praise Kenya. Phone Praise Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcenjia thimũ yaku. We ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũrĩra tũrakwĩra wathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra wacenjia thimũ yaku wathi gwa Phone Praise no upgrade thimũ yaku uheo thimũ ĩngĩ kuma gwa Phone Praise wongere kanyamo kanini no ũgũre ona thimũ njerũ tondu Phone Praise nĩo mendagia thimũ iria legit thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No ũgũre indo cia gaming, no ũcoke ũgũre tablet cia ciana kũringana na mĩaka yacio, no ũcoke ũgũre speaker cia bluetooth, no ũgũre indo cia mĩhĩrĩga ngũrani. Wathi gwa Phone Praise tũrenda gũkũmenyithia atĩ maũndũ maku mothe matuĩkĩte sorted. Ũthi ũgũre indo icio ciothe na njĩra njega nĩgetha onawe ũkorwo wĩna indo legit kuma gwa Phone Praise. Wĩ thĩinĩ wa taũni-inĩ kana matura mari ici tauni thutha mathaa matatu kana mana kana matano product yaku ĩkorwo ya gũkinyĩra warĩkia kuoda. Ona ningĩ angĩkorwo wĩ nja ya tauni na Mombatha na kũrĩa kũngĩ twakũhe mathaa 24 nĩ twĩna phone care kũrĩa tũrathiĩ na mbere gũtũteithĩria atĩ kũmenya thimũ yaku na kũmĩrora wega na gũthomithio na ĩkorwo thimũ yaku nĩ kwenda some care wathi gwa phone care maũndũ maku mothe magatuĩka sorted teng'era na ihenya mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere no wega kũrikana andũ angĩ metagwo Marvel Hill Safaris. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo gũcera kũndũ guothe ũngĩenda gũkorwo gũcera bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ ũkwenda gũkorwo ũgĩkorwo no wende gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mombatha ona Diani kũu no ũthiĩ Masai Mara no ũthiĩ na kũrĩa guothe ũngĩenda kana Dubai, Mauritius na kũrĩa guothe ũngĩenda gũkorwo gũcera. Andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩ maragũbangĩra thabarĩ yaku. Wa mbere mendaga kũmenya destination ũrathiĩ magũbangĩra mode of transport, angĩkorwo na batara tour guide, angĩkorwo hena mũkawa ũgakoma, angĩkorwo hena kũrĩa batara gũkorwo gĩcerio kũu guothe magũbanga nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku mothe matuĩka moko makĩgacĩra. Mahũrĩre thimũ na ĩkorwo hena nĩwenda December package nĩgetha mori ũngĩenda gũthiĩ kũ ũngĩenda kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ macio mothe nĩ gũbangĩra either nĩ ndege either nĩ mũgithi either nĩ barabara either nĩ kĩ nĩ megũkorwo magĩbangĩra. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba cio 017 nĩgetha ũkorwo ũkĩranĩria hamwe na CEO na agũbange na thabarĩ yaku ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩbanga. Karibu sana. Thank you very much. Ũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia mũthenya ũmũthĩ twĩna part 2 ya Prophet Peter K. Na ngwĩcia ũhĩnjĩte gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ii Ĩ bogo ndindi gĩthaka. Ndikĩrĩ mũhĩnju ũguo ningĩ mũno. Nĩ ũhĩnjĩte kĩahinja ũkahinja kĩahinja. Rĩu wĩragwo atĩ angĩkorwo gũtuĩka mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ rĩ angĩkorwo mũndũ ena mehia ndiakiuga we wĩna mehia rĩ ũguo nĩguo mũndũ angĩambia kũhĩnjĩte ti gũkorora gũkua. Ndeto cia mehia na gĩkuũ arutagwo. Nĩ to kiuga ndĩiga atĩ angĩkorwo thikũ icio we nĩwona ũrĩa ũhũrũrũkĩte rĩ ndakuga nĩ mehia mate mawe ũrũrũke ndũngĩkĩrwo wĩ mũtheru wĩ. Tondũ ithuĩ tugaga tũtingĩgũkandĩra. Mũndũ eragwo akandĩre oro guoko gwake rĩu tũtingĩgũkandĩra ithuĩ. Ndiĩ ndirĩ ũndũ nguga tondũ maũndũ mothe rĩu manakĩhandĩka rĩ rĩtiuga ngĩtĩkĩra gũkĩra wa mbarũ rĩhanda no ngĩũmĩrĩirie tondũ ndiuga atĩ koretwo ita bina journey na tough one ngũgĩka atĩa na ndigĩthama Kenya rĩu na nĩ kũringana na mĩeri yaragia atĩ no ndĩtigagĩra biũ wakiga atĩ rĩu andũ maiga atĩ tũkĩhost show nawe ũnyona ndĩ kairĩtu. Aca ndiga maũndũ macio ndĩna ngoma wĩra caitani. Maũndũ macio rĩu ndiramenda tondũ nĩ mahĩtũkĩte nĩ mahinda. Rĩu twĩ episode ĩngĩ ya healing tondũ rĩu mũndũ anakĩgera mbata icio no nginya rĩu ũmenye ũrĩa ũkwaria na acirika warie na andũ anyu warie na andũ arĩa magĩkwendete all those things nĩ ituĩka ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. It is not easy. It is not easy. Tondũ ndũ agũkorera ndũ reharĩirie ti kĩndũ ũrĩa ũrabangĩte nĩ tondũ ũkoragwo ta rĩu gĩbindi gĩkĩ ũreka ndũramenya atĩ gĩkũya 7:30 rĩu you are so much set ona ũngĩthiĩ kũrũra kũrĩa gũthiĩ kũrũra ndũramenya atĩ 7:30 have to put something. Niĩ ngũragia atĩrĩrĩ tondũ we nĩ tũrĩ andũ a mũrĩo ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a mũrĩo no ithuĩ tũtijanjagia andũ rĩ ndũtũheage ũhoro tũrĩ kana ũhoro nĩ wa ma kana ti wa ma
nä heanä ng'enda-inä thimå-inä gå kå TikTok ngaheana ngathi ngĩaragia na ithuĩ nĩ tũkĩũĩ thakame ya Kristo no njigũ rĩu thakame warehe yake ningĩ you know sometimes you're kegwire atiriri you are very funny you want urenda ku trick ati thakame ya Jesu no njigũ urenda ku nigetha riri ajajalie ba ati you know uraikite ni atiriri wa mbere ni atiriri andu ri andu we andu ni ura matikaga maundu na riu sometimes mundu heagwo chance ya kwiyaria na ndagia na mweke wa kwiiturura tondu mundu woka no rita ria mbere ni gukoragwo wiho ithuĩ ri nikio igwa ngikuria atiriri you know utuhe ohoro I know Deure what you can say kuma ndo kingika feed guku ni andu ni moire orocio na njira tofauti na ningi korwo ni ndagia na process ya gukihil tondu ye andu ni mekunuma tondu riu andu mauga prophet thiu kwa ngugi no kuguthio tuhere ohoro tondu anda gutwira one on one tathi o hau twakumenyeiro thiu tuhende toiriko so but it have been tiraithi kuruta maundu macio meciria-inĩ ma andũ mere I did not do this makanjira ati okondo agikire ri why is this ini anini ikuja kwa nini turi ona no kiri kiu no ni ndire kuria aikorwo ndwekire uguo niki kiratuma we implicate na maundu ta mau let me tell you nona muthenya gikuo kia no gukiana kinya ri gikuo kia no gukiana kinya mite yothe ni guterethethaga and this thing tikindu gia muthenya omwe I was telling some other people somewhere ngamera atiriri riu ri kwa ngugi wa karanja ri ndandetwo channels nyingi muno ngetwo YouTube nyingi uguo na ndire ndaetikira guthii na ndanakwira gitumi ngakwira ngarehero tunyamu haha fitagwo bacons kai uri ya wega atia ndekendega tondu riri mutho gakiona gindu gia gukiria ningi no amya kwa ngai tutigakiria indo ici cikiria guku muguro wa riwa riu ngakira ngai nie njago ngai itonekane thank you munene tondu ici nyandaro na ndingikiona ningi ngai nehete thwaru to kuigua itarariaga ndaria ngatahika riu ni undu wa depression na kuharwo muno no riu ngai ni athiete arutu riu ndiraharwo riu ni keiru tondu ndina inda ria gukiria ngakiria nigetha riri ote gukihunjia murwaia Reule, thank you. Tugakunyita ogeni we urathi nambe ko gutunyita twina Prophet Peter K. We have part 2 of the story nigetha tuthi nambe ko tukeria maundu maria meho sometimes ithu turawe ithu guku ni tugeragia kuhe mundu chance ya kwiyaria na hihi gututhereria maundu maria tungenda guko tugethererio nigetha at least tuko tukimenya hihi ni atia tungika nigetha maundu mothe magituike magukwa makigacira no riu ri ndukiambe ugeithania hale tiga na irio riu ni ukuria rita kaira guthini irio ici abogeithania haria ndamugeithe eroreri ngugi wa karanja MCTV ndiye wa ni Prophet Peter K mali safi ndacoka we ndingi kwaria na inyona nigetha kumumiriria maundu maria ngai ikora twaritwo tugukiaria God bless you. Riu ri wa mbere ni atiriri kuringana na uria kuragithi na maundu maya magukoretwo magigutwarithia atia ati ciru no hote tuhe horo wi soba hindi wengi ndwari soba ni ndonaga ni urainaina ni uramaka nduri urahir na kiundu kiu no uratetemeka kiundu kiu gia gukorereirie atia kiundu kiu wa karanja ri kiundu ndabangite na ti undu ndaneka ati rugete ati like it is a routine kana ka undu reciria ati kangi gukorerera not like a month ni kwa rute toraini kanitha-ini ati kwi bara ejera na niyo na bara ahunjia tukihuragwo bara nyingi ri ndieciria ati bara ni kana ya muthemba uriku ucio riu maundu maria mangorire gwa karanja ri one I had fear na ndoe kanitha no wathira ni ndoe kanitha no wathira ndikahunjia ringi my big fear ndo iru kanitha no wathina ndikahota kuhunjia hindi ingi tondu ni mataka kanitha ritwa rako ni twika tarnish ndaeroreirwo thi ngima ritwa kwasa uratirira maundu matari mega maundu mena magigi na ndathie viral that is one ucio ni undu wa mbere you can imagine bururi mugima wothe kweragwo gitoi kinaniri mugwethe jakara gitotonyi ongerera kingi mukora
gwatuikaga ati riu ni story ni ndacio na andu manjuragia ati ndu confirm confirm arafu no ngire Citizen ngiandikwo most wanted criminal kwa sababu ndikirwo hau ni Citizen kana iriku imwe ya NTV most wanted criminal ati ngoretwo ngetho 2 years riu ri ndatika gutakara ndo ya we wiki nane ri muno gwatuikaga ati riri gwatuikaga ati unyitite athuri ukanyita atumia ukanyita nginya ciana nini ona era fani mwanjirire ati riri uri akinjira ati riri woi kavita gaitu ndeigua kanyitite ciana kanyita athuri ngina ngoko Nego githeka do you know all those ya gutheka ni tondu kuigitara thekaga you know hey undu cio ti mwega you know I would not even wish my worst enemies magerere barate ndigenda onacio mabangire kundinda ndigenda mugereta maguta macio it is umenye I'm a public figure no akindire public figure joy kaide rio eri jikaide ogwothe response ya andu uria andu meku respond uria andu manjui like we kundu ndirathiaga riu ndauma guku tonda kiwi not hide anymore because the case is inaendelea ugithi supermarket wagithi handu ogwo riu kuonaniririo that trauma ndio huyo mukora ni mara uria maragwa ndiona mararia kiundu kiritu taru ndimo ndathire supermarket Naivas no ya breakfast kura kono guo mutumia wake njira atiri kai koro imire ri kono ndai jikare ko jera ndari jikare andu ndu kuringana ura kwamenerio ni fati ukoro kiohwo biu njagire njoho miaka igana rimwe you see riu ni ndonaga ati ngai hau ira iko gwira andu fans akwa to ni maranyenda maranjira atiri arafu there was so much ni marwarire muno meciria fans akwa ale manyendete tone maji inbox adwa US adwa UK adwa Germany majira fita diki you know gona ni arwaru meciria ni barwarire ru na makandwaria tondu urari gukomera atia wagire kuji explain agwa no prophet no ngino twirema tondu ithui twina mwihoko munene muno na no ngino twirema nona na eno merorero reuge ugete ni uhoro wa ma riu ngauga atiri nyamu igwa ngauga kana jathi mwirorere he ndiraheanire uhoro wakwa wothe umwake njira atiri no you are not sober you are not normal akindihira therapy akindihira counseling akijira tondu twenda gugakuona rucio noke na ti mundu ona twanaria nake muno ajiri you need to see a counselor you need to see ni ura fatara therapy tondu we nduri sawa maundu macio rakuruhanio namo oko niguo wikite ndiura to gugwika tondu we twana no tuhunjagiria no tuhoyagira kuretwo gituheragira tukagia maratathi mabururi mama na gukunja you see riu ni kiundu kiritu nguga kana no wethe rukuna waganu ucio ni moru muno guti waganu atungikigwa ni waganu mwega ati njuge ati ni mwega no na ruti guo ngikite we nama no sometimes undu matoi there's nothing you know edemo twaragia conversation andu maigaga ihi tu ndio ni nginya kwina andu maraiga ihi ona ngugi ati angakorwo we muthendekia angaki story ta icio you know andu makanjuria atiriri umira wari horo riu juria ndio ndoragia andu atiriri uhoro wigi gukomania ri ti undu ki happenaga in public atiri utwore guku itengeranagie gakiona hau uguo juria atiri prophet yake have sex manongoro ngimenya by the way no age kumena no aikara murangana ngikaraga na you know sometimes andu majira what can I do a program tugatigana by the way undu wekana atiri like we can say even 2 weeks or 3 ora beri tutora ri turi gani turi atwikaga gibindi nawe we don't meet no ru muratora wonekaga ewa hakuhi nawe ndebe ni hindi ona prophet ona diu kure ikaraga ona diu ri atia na twatigara guku we aikaraga Nairobi ni njikaraga gicagi na kuria thiini gicagi maragi you know stories cia muruto ona kuria gikagira Nairobi ngimenyera atia ndi guku imagine no ndimuka namba 2 na kiuri ni atiri ona na mwatira mukijira ni confirm ri uhoro wigi gukomania ni undu wikagirwo andu mehithite na ni ri na hi uhoro ucio ni ndratutwaraga wega guku kwa murio ni uhoro muritu na uhoro muru na tho cito nacio cikiarahuka ni marahuki na njira nene muno matora mathekaga hau ni njangiri ni ngoma ngiri gutiri mundu no street ungitheka uguo mathekaga maraya macio ngakiuria riu nenge tuhete gutheka ri ona no muthe no tugutheka tondu ndigikirira ringi riu ni ndirite makuigana riu ndera ngai atiriri ahinya wa gutungata na kuruta wira kuri andu manjiria atiri prophet uria waria wega muno na nwega ni kurekera thu ciaku
take another move ndwagiturio hau a righteous man means fall 7 times arahuka nigetha warahukiru na undu ungi mweru nigetha ukite gukiruta wa Ngai riu gwiciria riu riu kuma hindi iyo riu story ni ambi riu andu makuhuragira thimu muno andu ingi ni mahurire muno kwa sa UK people andu a UK na andu a US oi na andu akure gwitagwo gaf ni manyerete muno ona ingingira gwe manjira thie turakwenda kuria kwa Ngugi thie warie kuria kwa Ngugi ni turaigua ni tunyoteire kuigua mugambo waku na ni manyitiriire muno makanyitirira angi makandumira mbeca ciao angi makanji njikira shopping angi makandihira nyumba they have even paid my rent ito ru kuria kamugunda ni gaki andu kare ringi ngigwika show dragenia ndikuria ringi turaria ukiria ngwiroreire haha ndamenya ni ikuhingire ici na ndatigara na wire mbura ndehere gikombe nyua na nie gacai gaka njuri atiriri riu nigetha twambiririe ni atiriri undu ucio guthomithitie atia kai gude gacai undu ucio throughout uguteithitie what have you learned? I've learned so many things kwa Karanja. One, ona andu manjuragia ati tukiambiriria ati maikara makinjuragia ati wi na mamundu turamukanira ndekiri uhoro ucio hari undu ngenda kuga na ngenda kwariria fans aitu wa mbere you should know the circle of your friends wambe umenye muceraga nao who are your friends umehokete level iriku muingiranite nao level iriku because the circle of friends matters a lot aratara mucera nago andu acio no maguteithie winguri-ini andu acio no makora hurire mbara andu acio kungitonya thina no marugame nawe andu acio mungiteithania atia muthenya wa uru ungiuka andu acio no makora hurire mbara how do you trust them umehokete level iriku you see to ni thina wakwa munene ni arata nona arafu gutuika open I'm very open to people andu makamenya weakness ciakwa makamenya weak point ciakwa makamenya utunginyitira haria ngigo nitwa munina you see to ni ndio gwika tondu ndihithite Ngugi ndungianika kuri andu project ciakwa ona sex ukihavu havaga open nyenda gwika kwina utheri uria kiuria kingi you see arata ndari horo arata manyita arata the type of friends arada na korona nio mandehire bare no yothe ona ugekora ina mess tondu arata ya ni andu wanateithia wanahe uteithio waku wanarira nao wana mathira mathina-ini and thina ungi ndinaguo ugakora my picking point yako tondu ni ndikua ndikiambararirio kwa murio family ri ndoka guku ndi mundu hurikite wandera ndakura ndatuika ndambia guthi kameme wandwara kameme wandwara wanjikira connection cia inoro ndekora ndikwa inoro riu ri ningi gate gabita ni kaimira ati Ngai ni akaririkadite githe ndiraumira kuria kwina magego and I tell you today na ngukwira ugu mbere ya andu aya maratwirorera we have so many enemies ona we na enemies nyingi muno tio oisirigia ati mama muri ugu ethekithagia hau riria uronyitwo na kaundu ugu nirongema nduri arata mitheko etanaga into tears and depression ndakwira uguo wethaga ngina mundu muthekana uguo they cannot even give you a minute uguo maguthikiriria uguo ua ati nyamu yakwa yari andu 17 na 90 ona ndaingirira life imwe ndauma ko ndathire life imwe ya one of the TikToks guy irumiria ciari hau yari na andu igana yathia almost 80,000 na TikTok uthite andu 8,000 that's too many people actually andu ingi muno irumi tigiri nyanya 700,000 yathirio uguo ndiroreire uguo irumi na amwe ndirakimona tondu account ciao ngiri nacio ngamona andu arata andu njui andu fans akwa amwe muthendekia wa matina wa mikoro wa ki wa ngware andu magwi itina riri no riega tondu ngiri nario no nona ndagire kunjitwo ndi mundu wa Ngai indi uhoro wa undu wa Ngai ndwari uhoro wa undu wa Ngai atiari ni ngomani wiki nugu nigikire kira ya mundu gathia maikira
Kaja kwera mundu ranyita nginya ciana. Ranyita nginya ciana narcissist. Maundu marito ba. Riu nayo ngasi ikaihura nda tondu urona ni urarumu na niwe ha. No guthuria. Ona ndungigithuria mundu wa Ngai. Kai. Ugetha ritwa pastor ni ndaiguaga. Na hau ni Bishop. Hau ni suicide yokire. Irumico ciothe angi makigira inbox angi ni gukuria marakuhurira. You know, no wikarie thimu yo. Irumire urarumu. Irumire urarumu. He mundu wa kurumire. Ati ona ni umwe. Na thimu. He ona ni umwe. Ni umwe ngina tungatiri. Ndiko pasa matikana njire mwathani agoco ndikwenda mwathani agoco ahunjia. Abo ne depression we. Ndire na depression. Ni thiete riu ngiagiraga. Wanyita. Ni ndikienda horo ahunjia. Ahunjia matiko moiga atiriri. Jesu okini tondu andu ari ehia nema. Na atigire 90 na. Ona ko wakire na mehia mau mothe. Magire kunyita majokererie. Twanyita ngugu wa karanja. Tari uri. Let me give you a short example. Enda YouTube yaku yorire ri ndoniria muhe YouTubers aria angi mayuka moke gucaka amwe nawe to ni YouTubers riu no iganira wanywa cai nkenywe gaka riu ri magiuka gucaka ithe tondu ni YouTubers ni maramenya the weight and the capacity you carry ahunjia ndia no umwe gwanjite ugo mukangurire gacai ta gutire mundu ngetikira kunyita ona ithu twage gwitigagira oro na ithu ni ndi na thina Ngai nake ndarithomia to afudera kwera gwatiri twenda ngugu wa karanja oimire heane uhoro uyu riu ukuheana we igigire ate riu igibire njuge ate tigarai na ngugu wa karanja ni undu njurie urira thimu yakwa ikire hau nduhurire tutikwaria ndionire mugunjio no mwe ono mwe kwa sama hunjagira ndo ciakwa Ngai ni athiete riu athathaurite ahunjia ni meguthira riu urari aru ndarari andi ahunjia aria matari ama ni riu Ngai ni athiete ameheretie kumeheria gutheria mugeni kumeheria ahunjia cio barako badarume aria angi ngauga oi Ngai kwagite okawega kambona kamututo na kihara na ngui kuria Kimende undirikane tu njiguire tha ndianire pastor no mwandike hau oko ni kuri no mwe wokire kunyumiriria na ringi ndurabatara mbeca you don't need money ni ndatumire mbeca nyingi muno kuma UK na mbeca nyingi thimu-ini ngingira mbeca nyingi no ciari valueless ndingithi handu ndika guku ndingiuma nja hau ndingiuma si hano kuharwo no kuharwo na tigucoke ndiracoke to no wagwetirie uguo kendie kwa tondu roga ndira nike ngure atiri ni ona ni maundu maria ndageragira ati that time it was not an easy time for me riu ri ni ndomenya tondu menya atiriri prophet ithu ni twiraga andu haha you have to remain genuine is the currency of this channel. Yes. Riu ningiri ni twekora thiini wa maundu-ini maingi muno mari maundu moru mafuthu ti maundu mahuthugu. I was also praying for you. Ndera Ngai ndikana page yo ndikathire ndegeke iro tondu my thought is rege tondu makiwa kuri makwite ataka ngaki macoke ngamani forgiwa mwatha ndukareke ahutie niene ni mwihia ndukareke atia ahutio. Riu ni menye ndina stress ya shirika ndina stress ya family my mother you know andu acio the no the riu gutire like my mother was so much stressed mutumia ucio ni wa ndigwa ona daima ko ndathi the following day ri eri tondu ho miaka igana rimwe tondu kwina maraheana information which is not correct. My mother is not a YouTuber or a Facebooker. Riu ri agakirwa ati mwanake waku ri agakionio ndina bacegere akero riu kandaga akiuma ho miaka igana rimwe na nio ine ni Ngai yake ndi muteithagia. What do you think? Umenya itura giconoko kia riri giconoko giitura bishop uranyita ciana ara kwasa anyita ciana nini ngina cia nyondo ati ngina cia kuonga ndi amanyita that was so sad. Anyway, when there mami you know she was in shock ni ararigwe kwambia andu nginya makoiga ihi mundu ucio abatie kuragwo ona kwera gwatiriri ati hena muiritu ari kuria Vietnam muiritu ucio kewe utwarwo uria wari kuria Vietnam wari arekererio ucio wari Vietnam tondu rage foraga story ucio tondu muiritu ucio athiete gwethera ciana kinyamu giki gitoi giki kibukio na ndege gitwarwo ku gicinirwo ku you know riu garwa story uria rathika ati Ngai the battle is too much for me na reke ngwire ngugu wa karanja ndikuri Ngai matu-ini I'll never exchange God na I'll never betray kiria Ngai aranjiririe na kiria ndanjihokeire
I'll never mess again. Ndingĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra ona ndingĩgeria. One, Ngai nĩaranyonirie how much he loved me. Anyita. Kora mesete. Yeah? No mess. Ngugi. Ko mess ni tatia. What do I mean by mess? Ni uri wage ndugu yake wendo na mundurume. Ambe utie kunjuria ciuria kiu. Ko mess ni atia. My name is tarnished. Anyita. Rito rakwa ndi athuka. Na Ngai ura hoyaga na Ngai ura ndungataga ri ni athuka. Tondu ni anabii. That's what I mean. This how much I'm talking about mess. Ndiye horo au koma na arume. Yogo uroyaga katuigagira ati ndu wako na mundu no kaga to kiro beja no nginya nguhungie horo di korake tie hunga na njira ya gire tie kungo ukigagira gaka na ndi ukirehire ndi njukire muranga iragi riu ri I've messed dami niko mesi ri tugaga ati ri turi iguru ritwa kuria muruthamaki waku uke twehere mehia maitu maria twina maria tuto rito rage ni riagithie ni ria method ngire muhunjia arafu mbica ile cia ona kunyararithia ritwa ria Kristo mbica ile cia kwatire ndina kora ndina kure ona iginda ndoka rire muri family ngahunjia icio ciothe ni cia gitrend riu ri nona inwano yothe atha no watwa mwiri wa Kristo iki atia utige crushed right riu ri ngwenda gukwira atiriri I had to have a meeting with God. Ona ndageria suicide uguo my mother darwa story na kile ure guthe kwa thiri ndathuka ritwa rekwa ni athuka muno ningi na the only option ni njehere ndi muhuthu na ndageria suicide maita meri ngugakara ya lie in fact roho cio utangi ikara ngihoyagirwo na uhoere muno ni uraikara ugo ngugwika deliverance abe wiki blessings na ari angi kana ugithi gwa komanda uikarirwo mutwe ndi kuhoerwo uhoerwo uikarirwo mutwe oko ndana hoera ndari njera ndakahoere thaa ici ngota kwihoera na nji kuria gwetha Ngai na ndingenda kuna hunjia kwi nani ni uguthii marekere gugwika ni mathie o mwana witu na depression niyo turagiria kuhonia ndirenda hunjia na mundu ndakanoge kunjira ni pastor ngaki to I'll not listen to anything angikorwo nduguka when ndiria ndithe ndina ruo ke unjire Ngai ni unyumirira na kuhoera basi ndugagiuke ndigae kunyite kia hinya ndukio thimu uhoere tu njira tiriri at least make a prayer ona thimu-ini you know but anyway a story for another day riu ri ni ndona riu Ngai ni andiganiria Ngai ni andekia ni ndekira kanyamu gungona uria irumire andu maranduma na maruo maria irumire ciathirika guthiririka ikiona ni nguthie ni nguthonga ndagurire mukanda ngika mathabu meri uguo ma suicide kicoka na ndeuraga ri riu ndahurira andu muhuri uraga tondu niguo ni depression ya munina riu mathiko maku tungikaria tiama ndaingiga thiko wega tondu acirika kwa nona ni andu makihotete ti andu ahutu batingiagire guthika wega tondu bishop no ngina githiko na njira igwete wa kwita riu ri bata to uringira futi 6 no ngina moni andu ni mutungati wao ure cia tingiathikirwo ta ngui ati thaa igiri no wakwira uguo riu tiho mabishop mangira giukina mapasta nigetha we muhothi ndiguthie handu ndirathi ni nguhunjia Ngai listen ngigerio na ndawa ya ngunguni that was the second suicide ngiuga eno riu ni ndimenyo tondu no njigua ndawa ya ngunguni ate wanywa ni thie angekarenga maranga ki but I decided not to kill myself ni ndikwihinda ringi na ni kugia na mucemanio na Ngai and I talked to God ngimwira mwathani wa hinda ringi I will serve you nigugutungata na nigukura undu mwe ngugu wa karanja there are people ni kuri andu Ngai matigarite imagine there are people kuri andu Ngai matigarite ni kuri andu Ngai matigarite na ti acio twiciragia acio marira huko mitambo ira tira baba shaka tigana na maundu macio ti mega kuri andu Ngai they are hidden he mutume mwaga thoreki a Catholic lady na no kore na ndoikaine ndureke gwire itini reka interview kana ngigwika interview ne aneganirie host depression irathira biyo ndekura host ba coffee
ro kore bole tonde na bara nyingi muno mutumia ucio etagwo Mary aikaraga bururi wa UK. She called me, she's an elder na kindu miaka 70 akihurira akijira atiri prophet ndiraroria story cia kuba undu bacio bothe ni mahata ari mama mone marai orumenyo na ithu no sometimes muru ni agikira parents no ndu ona kire gatuma tore mogukana ni riri o togo njugire atiriri taru tha ici no ndu ngomaga nake ndungimenya ni beti ona tiga beti utakiuka nduta mawira mangi ma waganu itangikwira Ngai ni akuguriria you know riu ni ndingikiguuririo we ni ukiguuragirio ungimenya ate riu ungikana ya mundu ucio ate ungihota gukanira I understand na ndire na bara kama kadiri ngoro yakwa ndiri na arafu kaundu kaure ona umenya na kuringana na story ro ima atirihi anga story ya mbere na yake ni ciaharanaga ati uria we uthiaga ugikirira mundu njohi ukamudrag ukamunagai ngamunaga na ndina Juri atiri ona ne undu ucio ni watuma tuone we mundu hateresire tondu riri mundu muku ati kwa sababu I have a van ndigikari ngororo kio kivan gua batteries ya 6x6 ndora mundu fara gacohi nganaga riu ro imagine sure ona respect ya gwituga mutungatiri ona kono gukiaga na ngari ni ona ningire ona van ona ningire ngari ni ona nikwirie ngari bare nebe kana ko ni ko na ni uko tuhithiire riu ri ndingigiokaga na ugakimiona na muthenya ona omwe kuhura Mary call me akijira maundu macio ni mathari ma mai but die ru gukwaria ta muciari I'll talk to you like ru de muciari wako wabe ucokerere Ngai amara no tige njira cia wogogi ndigwa ndaitare ngurenga thimu yake akijira but you have to stand and you have to prove to the world that you are a servant of God riu no gutuprovera tondu ithuĩ tina saidira to iria riu twamenya tutaroi riu we no gutuprovera ero ndi ndungata ya Ngai maundu maria gwika we are monitoring you ni turagutwiria riu kuma akijariria muno but ndiakorita mucia wewe you are my last born na akijira ati no ndiageria kuri twist muno na ndiika ndi gukira kanda mugweta no tondu akindeithia to akigweta Mary no iguti mundu ukimenya no akijira atiriri kana kani kahi gakwa kana kani na gikorwo ndi wikite oguo we ndi uria ugwika ate kuma maundu inde mariku nigigeria kumwingimwire akijira no mamatha ni ndi muciari nderete imwana tawe ngaruithi imwana inyanya ngacigana so I did not talk much akijira atiri secondly ucokerie ngugwa karanja ngatho ndagi gucokeria ngatho tondu mundu ucio ndanaguthinikania ni akuhe time utwaririe na tuigue side of your story na second ndaingirire live kwaria ndeto ciaku ndaririe riu ri akijariria muno akijia ndukarekie wira wa Ngai na ndukatige wira wa Ngai na utuprovere ati ni ukurugama kwanga she sent 100,000 ndoima guku akindumira ngirigana riri na ndungijira icio riu ri Ngai katini ndacambitio ti ndari TV we tio acambaga gatio warumagio ti ndi ndarumagio akijira atiriri mbeca ndagutumira nigetha you settle your life akindumira ngirigana agicoka akoretwo akinjariria she always talk to me akijira Ngai nihaya mundu another chance ona ria Samson yejirwo njwiriri Afilisti meciria ni athira Ngai na mwire time ingi ya ihinda ria njwire gukura agicoka akijira ucenjie arata aku othe weherie arata aku othe utigwo tu na Ngai sako raingiritie arata ri utigwo Ngai na araika and you ukota gwika atia to pick again urari na sako njuru ni ndigukwira marari riu nditari ngukwira atia riu tondu riu ni betri yo arata ara wanecira ni ara wanateithia ri ni maragaruka into something else
wanyita to ni hingurite mirango mingi muno ngwa karanja kindu kia ucere na ndingikoro ni kindu ko ni ngithi handu guo njikare thi nyenjo u celebrate ndingienda ndingienda ona muthenya ona umwe ndwire ajikara gicagi we utari uratuika celebrate tigana na maundu macio ndwire ajikara gicagi ndari uhoro let me tell you thina uria ndari guo munene ndagituika celebrate andu ni mambia kumenya andu ni manju people know me they know who is Prophet Peter King Leo rito rako ndugezi ati ndatu guguthwa ati karevo kau ni uguthwa ta kindu gigukua kiere wanyita akinjira maundu macio kwa sama kwanza ucerebu ndingivenda kono thi handu gu ndikare ugu ndenda ikaraga tu na ndikamenyeka ndingikena muno because the more you are exposed nogu andu ingi marakwirorera andu ingi ni matuwi na andu toru ane maratura ni matuwi no ithu tutimoi you see ugu handu hothe uragerera tari ungerandikira TikTok rwa atiri uyu ni anyuaga ati arasamanite na TikTok ati ndiarumanite ati ndanyuite ngakire twanga njohire iretwe angiriko riu rigakora you don't live your life anymore wanyita nduturaga muturira waku hindingi na ndingienda ona ko ntajure ngikara kinyo thigo nyenjo ndingienda ona kumenyekana kuu ti kwega kaba ikare uhunjagie ngai o utaira maundu maingi tondu maundu ba ndimo barare bara ici ciothe you see is so messy it is so messy ucerebu ucio uyurite depression na stress na ironda cianda ikavagwirema kavagwirema tondu kurumio sometimes we nduna nginya mundu ni imaga akandika kiundu giaku ona utari ho agakwandikira kiundu nyamu ciakwa ciurite TikTok ile ngangitwo taru ndingiingira handu njarie gugakara I cannot ndingiingira TikTok njarie no nyingirire unjie no atiro mundu aragia ringi ndora ndaria na fans akwa taru wega ngikararengetwo ati ndireta andu maraya matingirenga ara ndihana kiugo kia ngai kararenga okaria tuge gutrend tondu ni ndira trend kaundu gakwa karatinio gugatheka trend ngikoro kena nginya ngacigana you don't live your life anymore wanyita ndutura muturira waku hindingi yo nginya arataku ni gukira makiraga tondu rumenye riu nie ndirae na andu a ruraya nginya America mahuragira thimu kabito ria tukwendete ndemandikagira hi they cannot even reply we wikimene tiga ngai arari wa bwenda wakwa ari othe turaragia na gutugatheka uguo thie kuria ukaya the story gutire undu amwe they don't want to come near you they don't want na wifundithie nani muthuri uyu wa Murang'a teach wendo gukinyitwo na ungi kana maundu macio ndirakia allegation ni ndi wa hiki ni njuga ni skadu iri nginyitwo nayo ni ya hiki tiga kuga tiga kwira andu ni nditurimenya riu ri ngwenda gukwira atiri uthome na ibuku riakwa ngugi wa karanja menyerera muno ndingedogera ruo rwe ndagereire nona subscriber ngiricio magana 50 ti othe mehagwa tondu barakwenda angemeha tondu ni okahua gatheka acoke athie ungiokete athikiriga story ga karitu na muhikio etakahundi oke athikiriria thiti wa hau ni subscribe ire haria no nendaga ikamuhe notification ni he kindu wekera akarora gathi na ti wa guku ungi ni oke acuthiririe giuga story acoke athie na ndaga gu support etereire tu muthenya wa uru agakurumiriria njuguma ni atumia rama nyandikire hangu wa ndikuconoka tondu ni kwa murio atumia ta magana mana kujia ira murigo na gukuhe buri na mbere matia na njira ngire no tondu kwina kaskado kahana kiundu kira kitu no ngira maga urece no igana maranjira ngina mandomire ngina ha thimu-ini riu thimu ino yaku ihurite kiria menya mwi haha ihurite minogoko ni undu mwangia message ni makwa ri because ni twari ni getha tuhone ri ni ndeyuragia atiri Prophet ri uhoro ucio ime ni kengure ni ndageri hinde ritu muno tondu wa mbere ndonire atiriri you know we are the family that do not have scandals ona aria matuthuire matumenaga tu ni tondu wa gutumena ni ndeyuragia atiriri Prophet ri ndeto icio cingĩkorwo nĩ ciama kana ti ciama rĩ na nĩguo ahiki mathakarire gũkũ Ngai-rĩ agĩthiĩ kũrĩ arũme you know sometimes there are things that you think wacoka ukaiga atĩrĩrĩ you know let us wait nima nĩ ndakũhoyagĩra mũno
na reke ngwire ngũ ona ngahoera riri wandahoyagira nginya riri ndahoyagira nginya ya maragia mwathani we no uyu horo uyu you know tondu menye public ndikona kiria na justice tondu ra nginya ndingi muno ringi meyokuru hau matikoi maigwa story na mundu umwe ndeto tuyo ni story ya kihiko andu maraingirire kihiko kiene muthenya ungi riu thaici me hamwe ndorire bad bedu me hamwe ni mararera makanyo riu thaici bajitarite uguo tagikwara bukungu tondu riu andu maneubira murengeti umwe ndungitinda maundu mao. But I think there is a spirit, is more of spiritual. You do see cia gutanish marito na gwika they are spiritual. Tikio ndu ate face koguo ati urecire go ni kiundu kihuthu guo ni kiundu ki hidden na no ki understand ni mundu in the spirit. You cannot understand it unless you are in the spirit. If you are not sharp in the spirit, it will carry you. Itakubeba. Riwe wonaga ate ma headline kuria maritwa maku hwaini news. No wonaga news ukayona biho. Yes. Even Facebook and everywhere. Prophet Peter K. Prophet Peter K, Prophet Peter K, Prophet Peter K, Prophet Peter K. Now he's jailed, he's arrested, he's wanted, he's sodomized, he's what? Ukaroro ugu TV atininde athobo pasa riu ari ha makire ko etagwa tekangethe wa Kamau magathite ngai iyo ri wanindire biu aiga ataka Kamau akagethe ati bo jiobo itura ria riu ria maragia andu maragia nenya marikie mararia kahora ngauga thite kwa magathiti magicambura magithie utire ngoretwo ki ana hena mundu ona kuri igoti-ini kwari na je ati amestakiwa kwa kuigiza ume wake ucio nake ni ta andu akwa ngomo na utondu riri arathoma githuri kia muthemba ucio na eigire atia ati arigiza ume wake ari ndeto icio ni mbuthu tije ati alishika mwanaume cha anga makario nyuma sija kaingiza ume wake cha maundu ona ndi wese nda ugitindikirie hinya waku wa undurume hinya ngionona toria mundu agitai handu atindikiririe nona ndikiru ndaigwa hindi ndacokire guciona thendo ndai na mask and I was nini ndi haha yani maundu maria ndana hoera riu nini ndi haha kametha-ini haha kanginyita haha uguo riu ngona magistrate hari nginya ruga ngai ndindigire ndo ndakagura ndi arafu anakera njohetwo nao ha tondu mwagwa andu eriri anakera njohetwo nao ha ndamaroro ni andu ni ti andu ega riu ndi ha bishop ya na kina italia Jesu ambiro na andu eri muthera no ndo andu akire mwikina kuringana na society TV ciothe akire we kamera ciothe ora gutire taru mwana kiombo tondu twagikiraga nake kuria twari nake kuria thiini ri anjira atiriri why have no stories yakwa ngandonete something akanjira why diki kamera igukuroraga muno tondu kamera ciothe ndindaingirire kwa sai gutiri ngira kamera ciothe maroera tahana ndungiugo ndu ikaro talk ndungibera no kamera ciothe zitaha kauga ngai kaba gukua kwanza Citizen menya mujaga muno kameme ni kugutare machine cia hinya muno Citizen ya gucambia nawe ndureke njari ndujetire uhost nyamu cio cia guseti cia metha-ini timbo microphone cia setagwo ngaigirwo ta na rwa kero ni Citizen iyo ni KTN ni makuragia kiuria ndenda njari no mai etagwo atia roya waku akanjira ndiagire kwaria no ni marateng'erania na ninjarie tondu uria uguo maprovokaga inyu andu a media muprovokaga muno nigetha atuo kwayo ni gutrend kindu kiu kwaria nikio gikwandikwo hare headline Prophet Peter K kurumana ya igoti-ini riu ruwe ni anjirite don't talk arafu riu no giteng'era ukiuma igoti-ini ugicoke kuria jera thero othe marako magutengereire no riu bateng'eragirwo maragute uraigua ndienda kurora uraigua andu matengerete na ti mundu umwe andu ta magana mana kauga kai riu muthigari agakingerio guo handu guo matarona ucio muthigari nake ari ona kaungai ni ndirageria murathime na ngai arathime muthigari tondu ni arandeng'eririe undu tondu marenda kuhura ka bisa ona ndiuwi akijera msiria wa horo season iyo ndwirigite bisa niyo ndigithiga ati ngahurwo bisa andu ciake icio uri tuikire njiganu na enda no kwandika Prophet Peter K igoka maundu macio ona ngithie YouTube ri tha ici ri
wandike urabatara kwandika Prophet Peter K ndembagithi hau na mukini forura bunjikirie kiria buruthi maitu araiga atia kuria gicagi indi uguthi kumbucerera ekuria atia nigetha hindi o wiki iyo tondu ni amenyete na guku no ni prophet ati malaya nyinyi Doda iyo ni atwixa go no ciana iga atiri ndakwira ndeto ihiani Prophet Peter Kimani na kwenda ngimurambie kwita Prophet Peter Kimani dutige kwita uguo ndakwira guku riu mai matha ni agikoretwo akirwo ate mbeca ranjangithiria guku na riu ni agibangite tu maundu iganona toni akirwo riu mwanake waku ni agicangirwo mbeca kuria kwa ngugi riu ukimutaimia atanagicihuthira ndakwira atiriri icio ri ndumire twagubangagira cia kiria cia kanitha niki ngikuhe uhoro nona riria gwatuikire ati wina icio ri ati wina icio ri ndiagire andu ta 5 mbeca icio turakuhete ri sitiu cihe mundu ungi I know mbeca icio they withdrawed I know and I have no problem with that tondu mundu ena right yake you know ni mbeca ciao of course ndumene ati ni wega ningi ukimanda study but ni wega andu mamenye uria tuigire guku kwa murio ni atiriri ni wega kuhea mundu chance yake ya kwiyaria ndigira marakarira taru thaici ona kwa mutungatiri ucio ungi no okeha no tumuhe chance yaria I have no problem with that ona mundu wothe guku tuhinguragira mundu wothe okeheane ona aiko no wende guka agikorwo wi hau by the way etagwo atia betagwo pastor hau ni ndiui agikorwo wi hau no wende kwiyaria come and give your side of the story we are going to give you the right of reply toru riu ri you know sometimes mundu no akodemo ni maundu tariu guku story no irugwo na mundu atuike wa kuinuka guku ni guku ri uria ndarikire kwa sa kumenya social media no leave alone social media tariu guku kwina andu mena roho muru muno gwa karanja no na kwa sa atungatiri apostles ma bishop be very careful ayiko wi mutungatiri wi hau ndaga kandi ciaku wega muno ni kuria ndakwira na ngai uria wa iguru kigongona kia Jerusalem there are people they want to be up there alone they don't want to see anybody picking kamundu kare ukiririo guko sate ru maina ini cia gukanitha uguo unless you have very strong roots you cannot survive I know so many things haya maitu akiwa ndirakuhothithiria uguo ri riu ni akinjira riu maundu kuria ni twakoririo ni kurima ngari season ya gukirima riu ndiakingira nguri-ini no nigetha ta 2 days 3 days nigetha scenario ikigwe njari guku ru maundu ni kurimo kurakirimwo mbeca ukora ibatara mbeu uhariririe uthagathage nigetha maundu mothe makorwo makire mega tondu hindi wengi ni twagicereirwo muno riu ugithagathagia nigetha na ningi menye maundu ria megwika atia and she have so many enemies ndidia kinyito ndi murimitheirie my brother not stable tondu ningi korona responsibility yo riu mamiri ni athia komba itinga ni makombanagirwo akomba itinga aikia tondu riu nake I think ndimugeheka ro ndimugeithirie ni ndiendaga horo wa defeat anytime na tukikorwo na ndinda mundu wa negative na shirika kwa ni moyo ni ndukanjire horo wa defeat anga ni uguthira anga ni gucoka gicagia ngaro igwa gukua no ndimaheaga positive mind njira maundu ndukanjire maundu negative riu nake mami ndimwira ni tia kunjira maundu ma kuhoteka tia kunjira ngaki maundu ma defeat ndiendaga ni athia komba itinga aikia ku mugunda ogizo ni kitokyo bebe cia gikorwo kwina oro agukihanda ni akomba gina I don't know which trick they use dio ria mathia makombero maundu macio mothe na tingiri imwe kana ngiri 3 ni akomba gina bebe no ni aramera atiri uyu ri aruta ira gwa kameme uyu mbeca ndangi ni egwika ati maundu ni mekwagira ono korwo kuri na maundu macio iukanio ri mbeca ndangi gutunya riu ri ndi akiamurite huje ndamurahunjia last year uguo ni mandeheire mburi ndikorwo ndicithite au bypass ndiagite mburi kindu ta 4 ndi akiamurite ahunjia ingi ni mandehagira mburi cia igongona cia wamuro riu ri ndarekio njera to muthi ngigithita rucio ngigikua mburi imwe
na ndakihetwo mbeca ire ndafuta water bill ndiakĩagĩte mbeca nini ũguo ndendaga gũthii tondũ ndaigua wega nganiarwara pressure ngakĩkorogoco na ndendaga one ndoima rĩu ndagĩkinya rĩ ndiamwĩte ndĩrathi onire ngari kĩambia kũrĩra for the first time sijaimwona akiwa emotional hivyo no ngona kindu giki ni gitukanu emotion giki ni gitukanu tondu wathigira kamathabu atiriri uyu oima njera na mbeca iriku kirugiro gacai hau na kaguku hau riu ri he mburi imwe ndatwarite kuo nene ndarehirwo ni mutungati wa Kiambu na Reverend Edward ndathiruka na ngimuria ati mburi kaiha akinjira riu ri thina wa noka ri muranyita thina wa roka mundu anyita kira kiaku ni ndirugire ni wa gitwarwo kuu ri ndiranyitire mburi ndiramendia mbia cigana na umenye mburi endio 10,000 ni mami hau ndagite ukorwo arite icio ithatu riu ngimurate urakiregire gugikia mbeca niki acha ye mundu agiwa guikia mbeca nduramenya guikiria riu ri ni uroimire riu ni turera Ngai niwe Ngai niwe ni tuhoete muno guku na atumia ni njirite andu ingi muno marugame nawe muno guku hoyagirwo tuko na muthenya tiga mwathani aroke gocwo mbeca na ciatia ndwambe onine ngukubitara kora githii thaa ici eza akĩingĩra na hau bedroom mbeca ndagĩcinyitĩte ũũ inyitĩtwo atĩa ũguo agacinyita ũguo aikarire ta haha ũguo rĩu rĩ andũ a Kameme nĩ marakũrũgamĩrĩire kuma kũrĩa maũndũ-inĩ macio mothe ndabere turakiumire uguo na mbeca irakirutwo bodi na maundu macio mothe marakiuma uguo gutiri gathire ge kuu no acinyitite uguo ndararengera ngĩmũra rĩu rĩ maundu macio nĩ maragikiria atĩ ona gũtuĩka nĩ gũkĩra tũmathina tũmathiru ũguo ndĩna tũtwandu ũguo ona cio no ũkũrĩa ona nĩguo ũrarĩ mũnene ũyũ kwĩna yakĩonekire 100,000 macio mothe rĩ tu tũngĩ Ngai nĩ wa Ngai maundu ona Ngai nĩ arĩthire wa gũkagĩra kanitha ona thirikari rĩ ko rathire we tu wa mbere anyitĩte ũguo ngĩmũra rĩu rĩ mbũri mbeca nĩ atĩa rĩu mbeca icio ndũkĩrehe nĩgetha ngĩke atĩ akanjĩra rĩu rĩ nĩwe ndirenda gũkwĩra maũndũ maingĩ tondũ ũkĩrĩona ũhoro ũcio wa njera ona gũtuĩka rĩu rĩ gũkũrĩ na maũndũ maingĩ na ndikwenda gũkũhe maũndũ maingĩ no nĩguo kwĩra tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkĩrehe thĩna ona wagĩthiĩ mũgũnda ũcio no nĩ kũrĩme kũu ona mwene itika no ko nĩ igua ngari rĩegũka ngĩmũria ũgĩkomba itinga ingĩekire atĩa na ndiendaga kũmenya andũ mamenye ũhũthũ wa mũciĩ ũndũ rĩu nĩ wagĩthiĩ njera ingĩekire atĩa na ndienda mamenye atĩ tũtirĩ kĩndũ na tondũ mũthuri ũcio nĩ tũiguanaga rĩ ithe to ndĩrahithĩrĩra njaka rĩrwo ũreciria nĩ ũndũ wakwa arĩ onacio ndarĩ ararekia niwe ndĩrahithĩrĩra njaka tondũ nĩ mwana ũrĩmithagia rĩ kũngĩkorwo nĩ ria rĩramerire we nĩwe ũgũcamba ngona nĩ araria point acoka njĩra harĩa tuoyaga mbembe cia kũhanda nĩoire mĩhuko ĩyo 6 rĩu na tũmaũndũ ingĩtekwenda gwe tondũ ndĩrona ndũraigua wega mwĩrĩ waku ndũroka wega rĩu korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe njĩtĩkĩrĩke tu ũrĩa Ngai atũmaga mũndũ etĩkĩrĩke kang'oto reka wĩtĩkie ndige gũkũnengera ngĩmũragia itiarongoreirio niĩ makiuma ithe ndĩroimire ndwambe ũcokerie Ngai ngatho nĩ kuuma tondũ kũrĩ mekũnjera ndagĩkwĩra mbeca ndenda kũnengera fainali nĩ agĩcokire akĩonanga rĩu ngĩtiga kwaria ũhoro wacio akĩnjĩra atĩrĩ na ndũkahaigĩke nĩ mbeca tondũ ona kono ndĩrahũthire tigiti gũka na kũu rĩ na ngui andũ maigana ũna rĩ no ingĩrahũthĩkire rĩu ũcokerie Ngai ngatho kwamba kĩama kĩa mbere nĩ kuuma kana waima na thirĩ kana waima wĩnja rĩu atĩ nĩ ndĩrakũrũgwo na maitho ngĩruta ngiri ngĩmwĩra rĩu kĩrehe mbeca icio
kana ore ithano gitigo na ithano ukona icio nĩ ukona ndarenda akirite uruga rĩu rĩ Kai. Rĩu rĩ ũhunjia nĩ kwega reke ngwĩre niĩ andũ nĩ maranjĩra andũ nĩ ũcangĩirwo mbeca nĩ ũcangĩirwo na korwo tiga nĩ harĩa andũ mataragia rĩu maũndũ marĩa mena mũrĩ mũndũ auge maũndũ marĩa namo niĩ ndĩ na mathĩna reke ngwĩre niĩ ona ndinota ndi ũrĩa kuma handi ũrĩa ngwĩka tondũ mbeca icio na nguoya itinga ndeheke ndirĩ kĩndũ ngũtigwo nakĩo na ndamenya wĩra ndute nginya gũtuĩra mbũri ĩrarĩ nene reke ngwĩre bita Ũguo ta kuga we gũtirĩ kĩndũ gũtigwo nakĩo arenda gũkuonia atĩrĩrĩ atuĩrĩire mbũri ĩkaneneha akamĩendia 10,000 kana whatever we wacoka woya ithano ũcoke ũkũmũtiga ũguo rĩu ũkona mathabu marĩa aragwĩkithia kũraihu wendo ũtangĩkorwo wĩ camba ũrũ mathabu macio aragwĩkithia na rĩu ndũrĩ kĩamothia kana handũ mũndũ ũrĩa andũ marutaga itatĩ ũguo ona ũngĩgethera mũndũ kanyamũ kanini nĩgetha nyone mwĩgariũrĩre wa mũciĩ ũyũ rĩu agakwega ũguo kĩnjĩra we nawe nĩ ũtuire ici ingĩ nĩ wĩkirie mũhuko ndingĩgeria gũciga hau tondũ ũrĩa agwĩkithia mathabu nĩ ũgũciruta rĩu agĩkĩnyonirie kinyithia rĩu ndarĩkia gũkĩra reke tũkĩhoe nĩgetha ũgĩthiĩ tondũ rĩu rĩ gũkuona andũ no rĩu makuona no megũka kũnjũria maũndũ ndirenda maũndũ maingĩ agĩkĩhoera agĩthiĩ yo kiumagara ndũreke ndĩkie karanja rĩu agĩthiĩ akĩnjĩra atĩ kana ũngĩanyongera 2,000 bwana wani kĩmbona mami tia gũkinyĩra mbeca ici ndĩona mathirĩ kĩnjĩra bita ndũngĩaga mbeca andũ nĩ moĩ wĩ mbia nĩ ndĩmeraga ndũrĩ no niĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ then it was that story she's doing well no mũciari wa mũndũ mũciari wa mũndũ mamu wa mũndũ ndangĩkũndison ndanjũrire ndeto icio ndakũririe never ask about that she never ask ndanjũrie nginya mũthĩ ndanjũria arafu tweka story he mũndũ amũria atĩ ndendaga kwĩyũraga in fact ahũrĩire iyo anjĩra he mũtumia aranjĩrire maũndũ ndũkagerie matondũ reke ngwĩre mbara ĩrĩa ũngĩndigĩra gũkũ tondũ wa mũrũ wa nyũkwa nĩ maũndũ ũrĩa mathunaga guoko we nĩwe ũndambũrũkagĩria ũngĩcoka uge ũrenda kwĩyũraga rĩ ingĩcoka ndũre nakũ na we nĩwe watuĩkire mũthuri wa mũciĩ kuma baba anyu akua rĩu ũrũgamaga ithenya-inĩ ndũkeyũrage bita ona ũgĩigua nĩ ũkwĩyũraga ũgoka ngũthĩnjĩre kagũkũ twaranĩrie marakara mũndũ atukagia namo you are right yeah so mamu wa mũndũ nĩ wa bata ũndũ ũcio gũbundithĩtie atĩa maũndũ maya mothe ũndũ ũcio ũbundithĩtie atĩrĩrĩ just trust God okũhoka Ngai wike Ngai akaranja don't trust friends don't trust people andũ nĩ magarũrũka na nĩ macenjagia no Ngai ndangĩcenjia and to be genuine and to be honest and taru kodo he mũndũ aranjĩria atĩrĩrĩ ba nyamũ ĩno yaku aranjĩra atĩrĩrĩ prophet whatever the allegation kuingo ndaendaka I wanted ndaumire kiko-inĩ gĩakwa ngĩgera bararĩtu mũno but I watched gĩbindi kĩmwe mwĩkĩte na ngũ kĩarĩ gĩa ciari ndagera I was going through a lot ngĩrora program ngĩgĩa na mwĩhoko gũkomeria ngwĩra atĩrĩrĩ prophet wĩ mũndũ no ndikwenda kũrora maũru ngwenda kũrora kaega kamwe waneka ndikwenda kũrora the negative side ngwenda kũrora the positive side you are a genuine person you are a good person ũguo we kũrĩa nĩ ũhumbagĩra ũru ngwenda kuga atĩ nanjĩrĩrie fansa itũ mũtikahingũrĩre andũ ngoro ti kũhingũrĩra andũ ngoro kabairagwo ihinga don't be open to everybody ti andũ othe magũthekagia nĩ arata aku ti andũ othe wĩtaga arata amwe nĩ njũi magekĩra rũa rwa ngari and again watch the circle of your friends kabotigo tai mũrata reke kiugo gĩgĩkorwo kĩ mũrata aku read the word thikĩria mahunjio no ndũgathianga mũcerage nganao no andũ ingĩ arĩa twĩnao nĩ andũ agũtendera downfall nĩ andũ mangĩkwendera downfall nĩ andũ mangĩenda ũthire na rĩtwa rĩaku rĩthũke na rĩtwa rĩaku rĩthira na ndũkanaiguĩkane so ũndũ ũngĩrĩkĩrĩria ũbundithĩtie atĩ ngũgwa karanja nĩ gũkorwo na insecurity mũno before I trust people I'll have insecurity ngĩkeoka mũndũ ũguo
you have to prove me again and again and again. Tondũ ni thina wakwa ni andu ureciria ati andu acio maraguthekio kama rute ciringi 1000 kana mukari aranji nao kana ukamakenia kana ukamagurira whatever you want to buy them ati mundu ucio ni arakena but they are against. No wagura ngari no ita muthanga wake, they are monitoring you, they are watching you na matikenaga kava gwitwara na njira uguo wi iki uguo na ni ugakinya destiny yaku. Rather to walk with 1,000 friends why ukinyamira destiny yaku. Yes. No ngenda gucokeria ngatho tukirekereria. Wa mbere ngiamba njokerie page ino ngugwakaraja mwenyewe because you are the holder, you are the owner, the founder of this page. Ni kuhe room ya no atumire ngure ngimenya kindu kiari content thina wako na ndio ni content na still ukahe room ya guthikiriria na still to accommodate me despite the allegation and the battles. Ngai wa mwa kurathime na ihwari mwingi kuhora ndi ukuhora utonge tondu wi mutongu. Ihwari mutingi hoya mbere ya kamera ino bara icio ndiragereire reke tuke ni thogora wa Murio family. Gutikanagere mundu thini wa page ino kana we mwenyewe mutikanagere bara te reke ndi murihe thogora tondu ni bara itari njega, ni kindu gitari kiega na ngikubicira tu Ngai agutheremie tu na akwaramirie mihaka. Riu no akigwa mutugo mwihandite Ngai aroguteithia muno. Amen. Tona ni ndita murataguo hena maundu ngikwira ri I will still tell you ngure ni ati mundu kiria handa no kia kagetha. Exactly. Na nikio gituma wingiuga we have to always remain genuine ni tondu kindu kiria mundu ahandaga no akagetha kana wikaga atia ona iko ithu ni kumuhenia tumuhenagia no tukagetha muthenya umwe na mweterere muone tukigetha no aiko turi andu genuine na ni tuyokete Ngai na inyu mweterere kuona tukirathimo tondu Ngai ni mwega na nikio Ngai amurathimaga na agaturathima turitho ni tutegukwo tukiota wika maundu maria mangi mothe. So being genuine, it is very ucio ni undu wa bata muno makiria na ithuĩ ta family ino ya Murio na aria tukwiroragire na kiri no turimo ni kuga augo tutagiwe tungiuga no turimo ati ni kumira ati turugame nawe tuge hi mundu witu ndekire mundu witu ni ekire. That one we do not know because the truth lie between prophet na aria maramu accuse na kid and God ni oyo horo ucio wama na utanathie muno rire to no cirike menyekana ni ciama kana ti ciama na nikio wigwa ngiuga atiriri ni tukwenda kuhoyo na thirikari itengerie investigation ino nigetha mundu prophet age na kihoto giake ona ciange mage na kihoto kiao tondu o mundu ni ari andu ao mamwendete ina na ni andu aria mamurumagirira tondu Ngai ni wa kihoto na maundu maria mangi mothe. Ngai ni mwihokeku, Ngai aroguteithia ringi na nini go njitikitie atiriri ona gikorwo wihitie mehia mahana atiari thakame ya Kristo no njigo no ikurekere na no wega tukamenya even if we continue fighting people thakame ya Kristo ndirarega andu aria thingu Kristo ndokire ni tondu wanyu inyui mwiki inyui mutino horo mutireka ati no andu aria Kristo okire ni tondu wa andu aria ehia tani na prophet na we uratwirorera koguo I think is a big lesson to you na ni uthomete maundu maingi muno na Ngai aguteithie muno na Ngai aguteithie no ngukirikiri na ciugo ciega Paulo erire Jesu Kristo erire Paulo atiriri Saitani ni ahoete rutha nigetha oke aguthunguthie nawe uthie umuhote na warikia kugera mau mothe ugoka umiriria andu aria angi Ngai aguteithie muno ukiumiriria andu aria angi na ugie na hinya na uhunje kiugo kia Ngai. Amen. Rekiriria tuthie riu ni nyendete Murio muno Murio family ndi mwendete muno na Muriakwa Muriakwa mutangindiga but I would want to have a request kuri Murio family nyabe step down hanini thie nyabe ndicirie nyabe ndibanga maundu maigana ona uguo ni mukwamba kunjaga kwa ihinda because I'm not myself anymore. You need to go and mesiria space myself ndora muranjira thie kwangu githeko kiu githeko ndiragetherera kuraihu muno because ndire uka wega uguo
mwambe mwitikirie I quit, I step aside kidogo, but I'll tell you ria nditua gucoka ni ngumwira tondu ndi mwendete no ndiri sawa kaba kugama ndiri sawa nyambe nikiwe nyita you sometimes I understand you ni ona nikio kwira ona ko ni ndageria kindu takiwagerire ri maybe I couldn't be myself. I know riu na andu andi mendete oguo ri metikire nyambe thie nyambe kwita hanini nyambe jehera hanini nigetha thie ndicokaniririe ndecokaniriria ri to ndegiuka na matikaigue uru. You need to go and heal meciria maku macokanirire. You need to go no afatara guthikire maine you know all those things nigetha you know mwathani akuongerere hinya nyongerere hinya nigetha tukiumbuka ringi our peak our next peak ikorwo i higher na ikorwo i strong. So fans akwa murio family team kubwa andå othe twendete gå kå na må nyendete na you know nä ndä mwendete må no nawapenda sana thank you for showing me love kå nyenda na kå ndå mä ra messages ũguo ndoima må tikaruithie ngå gä ti atä nä ngå gä wa ndå gamia nä niä mwenyewe akwa niä kä umbe nä getha metha å tagacoka ndakiona ndigagiuka nä tarä gå kua agäthiä gå kua rä u no igua wambia kwaria må nene sometimes å rä wä kä te nä atä rä rä o guo rä iga nä atä rä everybody deserve a break. One week 2 weeks 3 weeks 4 weeks å thiä å hurå ke rä u nginya we wä igue wä sawa gå ka gå tå he å horo. I know everybody deserve that. Sure. Ona Jesu Kristo gå tä hä ndä athia akeheri-inä thikå ithathatå thikå cigana ona å guo waigua wä na å horo rä u to gå twä ra å gå twä ra å ke å horo nä å gå coka tå hå re injiri tåkåhå injiri mbura gå tå gä rutaga mawä ra ma Ngai ä tondå Ngai nä aroka gå tuä ka å ndå mwerå Ngai nä aroka gå tuä ka å ndå mwerå he handå mandĩko moigaga thĩinĩ wa ndika nĩ thimo thimo 10:25 kĩhukanĩrio rĩrĩa kĩrĩũka gĩtigaga mũndũ mwaganu ahurunjũka no nake mũndũ ũcio mũthingu kĩmũtigaga nĩ ahanda na nĩ arũgama. So nĩ ndĩramenya kwĩna kũrũgama tũkũrũgama and we are tũrathiĩ heights na kũraihu tondũ wa Ngai. Yes mũndũ ũngĩenda gũkũrũgama nawe mũndũ ũngĩenda kũhe kanyamũ ndirĩ mwega mwĩrĩ wakwa ndũroka wega biũ ndĩmũrakĩona nginya gatarĩ gathirire ndirĩgĩte kũrĩa kagũkũra ndona ndĩretia ngambũri-inĩ haha akarehethĩrwo ndaenda ndĩe na thayũ na nĩ itũngũrũ igekĩrwo nyanya. So anyway kũrĩ andũ fans akwa arĩa mũnyendete ngũgĩri kanitha ũcio India kũrĩa everything was taken kama ndĩrabatara itĩ I really need seats ona macini ona Ngai nĩ agatũmana nĩ ndĩrabatara itĩ cia kanitha mũngĩkorwo wĩ hau tu na nĩ ũnyendete nĩ wone it is logic kũni support ma few ndoya moko na igũrũ ũguo I really need seats ndĩrabatara itĩ cia kanitha nĩ ciathire ciothe ndirĩ gĩtĩ ona iria ciĩkuo nĩ gũkombora ngomboraga he gĩtĩ kĩmwe he itĩ igĩrĩ he itĩ ithatũ Ngai wa mwakũrathime he mũtumia atũgũrire ndarama kuma Germany icio rĩu nĩ tondũ kĩrĩ kanitha gakwa no akĩrwo horĩ to tũrakĩoya raini kũu. So we came back to church na tũrabatara itĩ tũrathime na itĩ kĩrĩa ũkwenda gũtũrathima nakĩo podium kĩrĩa ũngĩtũrathima nakĩo gĩa kanitha wĩ nĩ gĩgũbatara kanitha-inĩ. Please bless us tũrathime angĩkorwo ndanahutia mũtũrĩre waku angĩkorwo no wahutio nĩ kĩũndũ kĩu gĩothe kĩangorire please hutio nĩ Ngai tu no hutio nĩ tha cia mũtharaba ona ti cia vita tha cia mũtharaba tu ũngĩndathima na gĩtĩ kĩmwe kana itĩ igĩrĩ no njĩre Ngai nĩ thengiũ ona he itĩ warĩ ũndehere kana nĩ wericũkirwo ndericũkirwo Ngai aroge gwĩka wega Ngai nĩwe kũnjiguĩra tha Ngai nĩwe gũgũtũmĩra andũ aku ningĩ ona icio ciarĩ kũmwe no andũ no Ngai aku na atĩ niĩ ndakũreheire Ngai arokũrathima Ngai nĩ gũgũtũmĩra araika ake Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega namba yakwa ya thimũ ndĩkĩrĩ hau mahe namba 0723661745 0723661745 Peter Barago na thengiũ nĩ kũhe opportunity ĩyo tondũ ti andũ aingĩ mangĩka ũguo na ndũrĩ wanyitwo nĩ ngoma. That's one thing gũtũra njĩra Ngai nĩ wega and to be honest ndĩkĩrĩrie ndekĩrĩire tikini ona ingĩgaigua ũrĩa mũndũ arahũrwo tondũ mũndũ anyitagwo nĩ ngoma mũthuri wa Ngai nĩ ingĩgakorwo kĩhũrwo harĩa ngacenjia bara ngamba to tondũ warĩ ratiri-inĩ ona ndakũiga ratiri menye wĩra thamburi ĩrĩkũ ya mũrata kana tũthekaga hata mĩngwethe hana gũti kĩndũ ngacoka njumbe nakĩo tondũ ko ndakĩohirwo ndũngĩakĩnginire kĩndũ. Bible nĩ atĩrĩrĩ
sometimes andu mabati kumenya ni riri murata wa mundu akwendaga hingo ciothe. I know. Na tigatuike arata aria riri ati mundu athie nguri-ini ri we ukoragwo we unyitanagira na thu ciake kuhura murata urari waku. Ndureke ambe ime nguri-ini mutigacira tondu menye andu ingi muno ri arata ingi uria twika ni atiriri mundu witu anyitwo no aigirwo ni mucukani handu ha wambe umenye umenye na ndeto ici ni allegations ti ati ni uhoro giproof na we wanandwikira kirathimo kinene muno muturire twananyitanirira why should I not be there? Taru for example na tondu agicokita tuhata video turacokera tukuga kiria ri kuguo tuthia kuhunjia murio family ngina nyumba rahingura ndagwitia mbia cia maguta ona timitu ngurehagira hau riu muthenya wa gucaka na andu kinyite ndingitikira nani kuriganirwo ndingitikira kuriganirwo ni wega ucio wothe. So thank you very much. Ni kwina company tagwo Mavo Hill Safaris ni mathitwaraga andu ngendo mere magutwara ndukimwire ndwaria nao ndigetha ri wa Mavo Hill Safaris etagwo Mr. Ian. Mr. Ian munafi tondu munafi wa Ngai na maguta ma Ngai makuratha ndatha maundu makahinga hau matikaraga tigari mundu tigari ni ngoretwo ri maundu tigari ngoretwo ndi nduba ikando mangingo ngakoro ni itwika ngahurwo ngaikio kona metagwo Mr. Ian. Mr. Ian Mushiri atwaraga nduku naku no atwambere na atwara no atware urenda guthii kungenda guthii Mombasa Diani no uthii Masai Mara no uthii Nanyuki no uthii Nairobi hau Nairobi ngenda thi Nairobi hajiki ate ha Nairobi no uthii Dubai no uthii Mauritius no uthii Malaysia ni ajui ni ajui ndaikoda kui muno utakwe bururi-ini mundu raterere na gukunyitana kia hinya atiriri ndukiandike novo na andike mabuku wendie nigetha ugitonge nguvu guku Kenya ni kuri munyitani wega twi hinya utirendete na kwanja ndarathura age ati ajita thuri ngina ngenge cia nyondo nginya ngenge cia nyondo eu niro ni ndo cia gutura unjira ai ngai tondu atiro horo igikibamba ati ndaracagura ngina ngenge ndaracagura aranyita andu akuru akanyita ciana akanyita ki o mutumia ucio arakuria thimu yakwa ndamunyitire kia hinya iro ndikuigua giratha ni mundu sympathize gakaraja kai karaja kaje karaja oi kavita gaito kamari safile ke barabari driver kanyitete athuri gakanyita ciana oro cio ona mutumia ndakurekera weririe nguge maundu basi urekete ni atiriri anjiraga uria araigua in fact no koni mwara mako she was very positive about it ni mutumia mwega muno na wafata muno no ndaigua information you gerwo na nie nyitete ciana cia ngenge ona kwenda ndumuigaga ihi ona ngugigwa gatheka ni kamuthendekia guti mundu ngitheko all those things maundu macio mothe matiriho tondu hindi ya wi bara-ini ri thu ciaku iria itwara ciendaga kunina ri cigutikagira ni ho mona manyitanagira na yangi so na sometimes toneta andu ingi muno turaingirira bara tugacoka tutigo tuconokete mukahura mundu mukahura wacoka horo ucio wothe ukaimira ndwari wama tariu ino irari kuya iratiriraga ndionire ngi riu ndirona ringi maruite makarua maruga atiri o murenda gutwara America mumwethere mundu wa kuhikania riu egwake ni ukamarakama ndona ni akamairia ria thaa 10 na rienda gutwarwo ndiri sometimes tutigagiririo thiini wa bara na tukamirwa tukarua no riri sometimes you get ni andu igana managerera menjera thaa ici ni tondu wa maundu ringi maigirirwo Ngai atuteithie ira uguo no guingiuga Ngai atuteithie we okina munyakati wina mafans na arata aku mekurugama nawe ri Ngai uramathirwo ci ati ni kwenda ati ria ndi mwega we atirari hau tutire Ngai urari wa mwena wakwa ni kuona gabita ni gia kuria ruo agatumanira tondu wa tha ti ati ndi mwega ni ndire mwega na ndimeraga ni ndire mwega ni tha. Thank you Mr. Ian, ugenda gucera kundu utagwo Dubai, ugenda gucera kundu utagwo Mauritius, ugenda gucera kundu guothe. Na nyuma expression murabanga guthie thabari bururi-ini na nja ya bururi tikira igutengena na ihenya muno kuria kwa Mavo Hill Safaris nigetha maundu makorwo me mega. Thimu yaku ndona wina njega we ndurabatara thimu ingi
ino nĩ mũndũ raheire John wa phone praise no arendia thimũ kũrĩa ũngĩenda thimũ legit tafadhali ta rĩu no thimũ teno ngũra no ũthiĩ upgrade kwa ino tũrona thaa ici nĩ ũthiĩ ũgeka kĩndũ gĩtagwo trade in nĩ atĩrĩrĩ thimũ teno ũgathiĩ ĩkarorwo ĩkaheo value nĩ phone praise ĩkaheo value nĩ phone praise rĩ ũkamanengera wamanengera rĩ ũkongerera tũbeca tũnini ũkanengerwo thimũ ĩngĩ kengũ example neno rĩu ino rĩ ino nĩ Samsung ino nĩ S23 igera S25 rĩ ngũthiĩ kwa John wa phone praise arore ino nĩ mbeca cigana arore value yayo arora value yayo rĩ nyongere kĩrĩa nguongerera ni trade in na igerwo thimũ ingĩ njerũ una get nĩ acenjanagia na Nokia tondũ nĩ Nokia iria cia tene rĩu rĩ ici no ko nĩ hetũke nĩ mahinda no ndikwenda kũmũrutĩra wĩira ũngĩenda kũgũra speakers nĩ Nokia na ndĩrĩ datawa ũngĩenda kũgũra tablet cia ciana handũ acio nĩ thaka na thimũ ciaku ũngĩenda kũgũra speakers cia bluetooth ũngĩenda kũgũra indo cia gaming indo ciothe cia mĩhĩrĩga yothe indo ciothe legit wathi kũrĩa gwa phone praise that eno ya ũkororagĩra maguta ma mwĩrĩ harĩa makinyĩte this is not by the way no fan wakwa randeheire mafans makwa makoretwo memega kuma wathiĩ nĩ ndĩragiragia ũrathimwo nĩ makoretwo makĩndathima mũno na nĩ tũkĩruta hĩndĩ ĩyo tararĩ kuo nĩ tũhingũrĩte nyũmba ta ici like 4 ndingĩgiria nyũmba hingũrwo nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio nĩ tũkoretwo tũgĩtungata Ngai mũno na njĩra nene mũno na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno Kahuni aragĩa mũka Kahuni nĩ areka ũhiki wake nĩ wa next month at the beginning of the month nĩ ngauka na nĩ tũkũma wakoroko nĩ ngũbanga tũgũbanga no probably nĩ gũkũ Murang'a town na nĩona mama ndungu Ngai nĩ mũrikanĩte na njĩra nene mũno ndũngĩnengerwo kĩndũ ũremwo nĩkĩo ningĩ mũtĩ ona wĩ mũraihu wagwa nĩ ũtemekaga ũguo nĩ kuga atĩa gĩothe mũtĩ ona wĩ mũraihu na mũtĩ ũngĩkorwo mũraihu ũguo warũndwo thĩ wakoma haha nĩ ũkũremwo nĩ kũrenganga nĩ akĩũrengage kahũa nĩ ekũta kũrenganga na rũciũ nĩguo tũrathiĩ ũthoni wake tũtianauncĩte haha haya ndũngĩakĩnjĩra ndingĩaga sadaka ona harĩa ndingĩaga we abothi ũhone depression nĩguo rero nĩ araikara ũtungataga kembo aro yambe athia relax no prophet wa mbere nĩ atĩrĩrĩ niĩ wanandwĩkĩra mũrata na wanarũgama nani hĩndĩ ndanabatara mũndũ wa kũndũgama nani ona korwo gũtiarĩ ũndũ ũngĩ mũno mwĩro nĩ let's not tũrikanage mawega ma mũndũ wanatũrehera mũtu wanatũhunjire tũkahingũra manyũmba maingĩ na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ kwĩna andũ wanakenia hamwe na stress magatuĩka makwa na nĩkĩo ni marakuonirie wendo mũnene ũguo no kũrũgama gwitũ nawe rĩ no kũrũgama gwitũ nawe rĩ ti kuga atĩ nĩ tũraiga wĩ mwega ndikaega ndaneka tondũ rĩu maũndũ macio mothe ũrakiucwo na kĩrĩ you know the truth na we nĩwe ũhoro wa na arĩa marakwa accuse ithuĩ tikuga atĩ ithuĩ ikorwo hena kĩndũ tũngĩkondem mũno especially ithuĩ ta Mũrĩo family on behalf ya Mũrĩo family ithuĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ twĩna ciana ithe tiguo twĩna ciana tũciarĩte na twĩna twana tũnini twĩna tũhĩtwa tũirĩtu na tũtingĩenda ciana citũ cigerio maũndũ mau ũcio gĩko kĩu nĩkĩo tũrakũmithia na njĩra nene mũno na nĩkĩo tũraiga nĩkĩo tũraiga thirikari ĩkĩũthuthuria ĩheo yo kĩhoto na ĩheo na arĩa mara complain kĩhoto tondũ we do not believe in that we cannot subscribe to that no cio nĩguo mũrũgamo witũ koguo rĩ turarugama nawe nĩ tondũ wanarugama na ithuĩ tũrakũbatara na Ngai akũrathime na Ngai akũhe hinya rĩu gũtirĩ mũhiki wonete ũngĩhota gwĩcokanĩrĩria tati ũguo nĩ ciũria ici ndũngĩũrio nĩ andũ no niĩ no ngũrie mũhiki ta mũthemba wa kĩ mũhiki wa kĩ mũhiki ũguo wa kĩrĩa arĩa maroka matirakũria matirĩ na mbeca arĩa maroka ando kere sadaka na gutikiri kirahotho kanitha-inĩ ona kĩgũtirĩ ndĩrahotho cingi magana mau njoke ndore na kunifita hoithia tũrĩkĩrĩrie aria nao tondũ warehe debate yo mere atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũka oke na kanyamu kanini getha rĩrĩ ona ngĩoneke ona kathufu akindore ngiye na inya hoithia tũrĩkĩrĩrie reke ndĩki ũrĩa Ngai aranjĩra wanyita tondũ rĩu maũndũ marĩa kwĩna moritũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ na rĩu tarĩ mbeca na ndũngĩkiwa mũingĩ ũcio ũkĩmũtware tũgĩũka haha tũikare haha mũkato ũretwo mavo kana ũretwo atĩa etagwo ti mavo etagwo Gills Fort Gills ĩyo ramita G Sport rĩu G Sport nawe Gills Fort yo wa G Sport wa sigwa ku
Oithia ndathie graduation ya my niece. Ni ana graduate kuria Michuki. Na ni ngwenda guthie kumurora. Congratulations. Congratulations to her. Etagwo Mary. Mary nikare twakarete kuria. Mary wa sister yako. Congratulations na kahikio ni mundu ena mbia. Twetana iguru tuhingurwo ni Ngai ithe na Jesu na roho maigana ni make Ngai ithe na Jesu na roho tutindio tumenyerwo ni Ngai ithe na Jesu ona roho uri Ngai ithe wa maroho maitu kiongo na githeru kia matu-ini tuka mbere yaku Ngai tugigutia ni tondu wa tha ciaku Ngai we heanite hinda ringi ria gutura na ria guikara haha muthamaki wa thayu ni twagatha ritwa riaku Ngai ni tondu we Ngai wa gwitigirwo na wa kwihokeka muno gaturume ka uthingu ni wega Ngai ni tondu wa page na gwakaranja mwathani muthiro na ndukira kirathimo ndaguthaitha witikire kumurathima Lazima nyina blessings na ciana ciake Ngai witu muthuru turi umikita maundu mega even the cameraman ndahoya Ngai umekega no marathime no maturie tondu wa wira marutaga Ngai wake gogona ni kuri na fans na followers ya maturumagirira Ngai magatwenda oguo tuhu angi tutire twamona angi mokaga tu nigetha mathikirie ura tukuga Ngai nigetha magie na mwihoko ndaguthitikire kumarathima bitikire kumeka wega Jehova Ngai tha ciaku iro mahumbira we utumaga mundu ature ni ndaguthiga umaturie muoyo Korogo no mwe murwaru mwathani wetikire kumuhonia kwikoro ukinyete mwisho mwathani wambiririe kiambiriria kieru ndahoya ithe witu wetikire kumeka igara mena mashira wetikire kumahotani na mashira mothe mwathani kuri mathire mabũrũri ma kũraihu gwetha uboco Ngai wake gongona ndaguthaitha marathimire bũrũri ucio wa ugeni ni kuri matari maratathi Ngai ndaguthaitha wetikire kumahe maratathi na nigetha ithe itumegwatire mabũrũri macio Ngai wake gongona ni kuri matari ciano mahe ciana na ni kuri mena cancer wa mahonia Ngai witu kuri arwaru mirimu ya sukari ya pressure mirimu ya arthritis na mirimu ingi chronicals Ngai wake gongona ndatamburukia guoko gwaku nigetha mahonie angi mothe ni mwihoko magite tondu wa bara makoretwo makigerera nditu angi menjera mohi tondu wa mehia matari mao angi makio tondu wa mehia mao tamburukia tha ciaku makinyirire muthamaki mwega ndaguthaitha wetike kumarathima aria matari wira mwathani umahe mawira aria me thibitari-ini mwathani umahonie nigetha mainuke micii kwao ndahoya mundu othe uratwirorera witikire kumurathima na kumwika maundu mega ongina ndege tukonana Ngai witu ikaragia andu no mamenyagire no marithagie ni tondu murithagia kena ciothe cikaimera ciothe githaka-ini ndaguthaitha marithagie no maikarage no mamenyagirire tha ciaku iro meka wega Ngai witu ni ndagucokeria ngatho ni tondu Ngai no unjikite maundu mega no kanjohora no gatuma ngie na hinya wa kurugama na gutungata ritwa ria kuriro gatho ndahoya muthenya wa muthu tindire hamwe na ithuno tugitire no tumenyerere ni kwenda-ini gwaku Ngai na Jesu na roho kuhoya gwata gucokia ngatho amen thank you tugutige na Terine. Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamukira imwe kwa imwe kumagia guku ni Matu Jimmy guku ni kuo Saimo atutindagia toka kuona migunda niwe wagiuka na tai guku Anjirie ti hanene na bara although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi nete okagweka. Yes, thank you. Karibu sana twakunyita ugeni guku ni gwa Terrain Africa guku ni kuo Saimo mendagia migunda Saimo mukihana atia tutina kaoru tutikire guku ground no igo turehere CEO ni kuhofaniria ahofanairia njira kiroko njira kuri andu mamutuma anda murango onde available njaga migunda-ini Jimmy akiheitha na ni akinya no amweterora ndimwetagirira Otibodeki na ki ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mwa mbere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitengera twi wira-ini mana micemani ingi hau kadhaa na ni ndebanga ngetha gitukore. Thank you, karibu sana Jimmy. Asante sana guku nikuo tukana Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda ndio niki Saimo nda tuna botugeithie wambere njukite guku thank you muno geithia customers othe at Terrain Africa na ndagweta go delivery tiri tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Terrain no ni marokire promito of course na erorerio the tafarire no ya gwa karaja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 takanyari
Na ndira bwatha ni kwenda gukirio Ndronia ni aruga Diete muno nie Facebook na ni erekeire matatu maiko makanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndiu mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uria unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uria ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukio details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens It's phase 1 phase 1 njuke nyone uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugunda kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwiri uria ukihana guku tiri uhana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego mutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhega ake tikwenda tikwenda yes riu no wakiona Simon no akinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri uguiga mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambite kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambite kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekwenda kwambiria gwaka na nikio tuka na CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we yoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wigi mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni gukihota gwika atia kuona na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no watukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora red swim na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menya ithuaga gwaka twendaga Maram kana red soil uguo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu maingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uria urakenda kurima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ni undu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay cia guku ni freehold ni freehold na woga tiri ni both Maram na red soil uguo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndu wa gwaka uguo ni turamenya wega ati gutigiko kwina thina wa miako na kigiothe customers yakwa manjire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security guku ikoragwo paramount tondu nuona cukuru ci ha maundu mothe ma thirikari me ha tukingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nuona wina matawa tutingikiuga tukumaiga uguo tuwe security ni njega na thitima na cuma iria tukingithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugunda ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega ni kundu kwega uti mundu ngika ake ungiingira uguo na materials citu tutikaigwe twena thina tugiaka guku na ki riu tuhoka moita materials cianyu ri no makumurorera but I'm hopefully taruga ndwara ingi matugirigagira guku aria moka gwakira aria mambiriirie tarugira mugunda uri ari kuri mundu wambiriirie ndona haria andu mairigite kuria matigago indo ciao guku wena uturire ke tuge okora matikumetie muno
mundu we mwega uria turi atimukumie muno ndigukenda kuga kuria kwa ngugi ndungigitiga matirio guti mundu hutagia kindu kia thank you ngwenda kumuria ciuria ta igatu okay you are right understand atiriri hihi indo icio ingikoretwo ungiona andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite materials icio marutaga ku no koro wea wana twi haha turiri masinga iri haha masinga iri haha ku kuri andu mararuta kagoto ku kuri andu mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha ndaruguri ni hakui muno na ni makenaga muno makirehe mwena uyu tondu gutikoragwo na iri atoro iri aguthima weight wa ngari guti andu macemanagia nao koguo ni makenaga no ku deliver direct na no arehe mahiga abate na muthanga na no urehe mahiga na muthanga oguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga ukacoka na muthanga akohe na mundu ungi gu supply ra kundu kuria kungi tariu ri nyumba cia kukihura plaster ri muthanga uria wiragwo ni number 1 muthanga wa matu niguo ukorwo wi mwega muno niguo ukorwo wi mwega muno no akiona riu wi guku ukuhireirie muno ndina kiuria gia keri ona korwo kiu ni njone gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated ni gated no ti regulated uguo tari for instance kuri mundu murenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably no na mundu renda kwambatia a mansion yokiria ngienda gwika ati ndino ndungi area no yoikaine na ki ta cash crop yayo guku ri mwena wa matu maita maingi cash crop ya guku ri Kenya be njuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca koguo ni mendagia muno muthanga mwena uyu no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na mashungwa maria metagwo tumashungwa twetu ni twetagwo atia tuthandara ni kuri we ni kuri maembe metagwo tomi ayu awia wia ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri nigukwira metagwo tomi tukwenda kumona mwiroreri confirm tutu tungeruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tuturia tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda hivi tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite ituna marari akuri ni makanjira tathio turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria keri ndakwira kindu gitagwo mashungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku no ari kiciuria ciothe ni ndaigua ta da I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingi ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie biyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta 8 hau so broti kugu mundu angenda broti uko angika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa 713 64 22 21 iyo niyo yako no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 0794 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri
ona ũngĩcemania na angĩ mekwenda gwaka rĩ rĩu o rĩu tuĩ gũkũ site ĩno matwĩre o rĩu to nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ gũkũ by the way nĩ ndaririkana na ngũgĩkĩũria gĩtũrĩtio hena mũrata witũ wĩtagwo Ngerusha akoragwo kũrĩa Saudia manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ mũtatũragĩria Jimmy nĩ nyũmba ya mũigana ũrĩkũ tũngĩaka the moment yakwĩra Saudia rĩ nĩ ũramenya income yake ndĩkĩrĩ igũrũ mũno harĩ ũngĩ ũyũ wĩ plot cia number 1 nĩ arenda kanyũmba takare tũrakĩra kamũigua kabesha nini rĩu nĩ ona no wega ndagĩkũnyita ciũria icio nĩ ũkũmacokeria haha nĩgetha ona maigue me comfortable tarĩ mũndũ tekwenda maũndũ manene mũno rĩ no tũmwakĩre kanyũmba takarĩa kanjũkĩ nĩ koĩkaine mũno nĩ ta ka bed sitter na nĩ ta ka 1 bedroom tondũ kena ha gũkoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kĩoro thĩinĩ ĩrĩ mũndũ ũngĩenda kuga atĩ niĩ ndirenda gũgacoka nduĩke nĩ ngakombora karĩ below 1 million ndĩrakwĩra nyũmba cia below around 1 million kuri gaka kangĩ nako tũrakĩra kamũigua ona korĩa kamũigua twamenenehirie kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaririe na andũ a mũciĩ kuu kidogo tũkĩ understand no ĩrĩ origin oroyo no gĩke mathabu marĩrĩ taruka nyũmba ka 1.5 rĩ nyenda atuĩke mathabu macio rĩ taruta thimũ ĩrĩa tũrakũheire twa iki atia tathie kakirĩta-inĩ nĩ ũmenye tara kakirĩte iho oya 1.5 ke we kire taru 1.5 rĩ ĩno rĩ ĩno nĩ rĩu twaciumni ndĩ no ũkĩona no ũkĩhũrĩre andũ aitũ kũrĩa mere tũgwĩkĩre BQ ya kĩndũ 1.5 nĩ kĩngĩruta rĩu kwa ngerekano 1.5 rĩ ũngĩrora 30% rĩ nĩ mana ma 50 ũguo ithuĩ rĩ ta Promito rĩ nĩ tũgũgwethera difference yewe ĩngĩ milioni 1 na 50 ĩno rĩ nĩ tuge nĩ ũkwenda kũrĩha na mĩaka takĩte 5 ĩyo rĩu ĩno ĩtigarĩte 1050 ĩno rĩ ũmĩrĩhe na 60 months okay 60 months kandi mĩcokere 60 months so tũkũhe milioni 1 we wethe 450 then na ithuĩ tũke haha tuoyo tumi divide na mieri 60 alright urĩrĩha 17,000 na 500 ũngĩongerera ka interest gaitũ rĩ hau rĩ nĩ mbeca ũngĩhota na rĩu nĩ kanyũmba nĩ tuge nĩ ngiri ona kana ngiri 25 this is affordable nĩ mbeca rĩu ũngĩrĩhaga non nĩ gwaku na nĩ kuoraikara koguo no talent ĩrĩa ũrarĩha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right rĩu arĩa mangĩkorwo magũrĩte mũgũnda gũkũ rĩ na kwĩ mũndũ ũngĩenda ta kau rĩ akorwo nĩ acokanĩrĩirie rĩngĩ 450 rĩ na nĩ to nginyagia korwo hamwe etago no amĩkĩre o kahora rĩ 450 rĩ ici 1050 rĩ rĩu nĩ tũkũmũteithĩrĩria milioni 1 ithuĩ tũkũmũteithĩrĩria na rĩu taitũ nĩ wona tũramenya wega rĩu due diligence nĩ hũthũ tondũ agũrĩte mũgũnda kũrĩ andũ tũĩ ũguo nĩ tũramenya hatirĩ na nganjoro na hanini na tũmwakĩre na tũmũtigĩre nake arĩhage 17,500 ciongererwo interest ciũke 20 kĩndũ nĩcio arĩrĩhaga rĩ already ena kamũciĩ gake yes thank you ngwĩciria ũguo nĩguo tũgwĩka wa mbere thank you Jimmy tondũ wa gwĩtĩkĩra kuona site ĩno nawe brot icio tigarĩte hũrĩa Simon nĩgetha ũgĩe na kũgĩa na brot icio nĩgetha 0713642221 wani hamwe nake nĩgetha wĩgĩre na brot tũkũrehete Jimmy site no tũtikwenda gũkũ athiĩ tarĩ ona mũgũnda twĩ naguo mboru wĩtagwo Miami 001 wĩha wonete na ngenda kũrĩrĩria oro ũguo tondũ Miami tũĩ kũrĩa Florida no reke tũkĩone ĩno reke tũthiĩ tuone mũgũnda ũcio nĩgetha at least mũrori akorwo na variety heno ndũngĩenda kwenda kuongerera mĩgũnda ĩno rĩ mũndũ gũkũ tũrĩ rĩ tũrendia 300 okay wagũra na installment tũgakwenderia 350,000 mĩeri 6 na nĩ twacokire tũruga atĩrĩrĩ arĩa othe marĩgũraga broti inyakaci nĩ tũrĩ mairĩgagĩra na chain link na tũgekĩra mũgũnda wake gate teno no tũgakũhũthĩria tarĩu ithuĩ na mbudare to tũkwenda kũiga mburi rĩ taruta icio mauga itigarĩte rĩ tũkwenda kuoya broti ta inyanya to tũkwenda ĩka ĩmwe ithuĩ tũgwĩkĩrwo atĩa ona inyuĩ tũkũmũirigĩra ũguo wothe nĩ ũgũtũirigĩra nĩ ũgũtwĩkĩrĩra mburi ta igĩrĩ kuo icio nacio no nginya ngakũhe mburi igĩrĩ wakiona irio rakĩũragĩra mburi nĩ cioneka tũthi tuone ũcio ũngĩ match rĩu gũkũ nĩkuo Jimmy ĩno nĩyo ĩtagwo Miami kũringana na umĩte ku mũndũ wa gaturire angĩmĩta Miami nĩ Miami atĩrĩrĩ tondũ tũkugĩte ũrĩa ũngĩ ithuanga tũkuoya ũyũ nĩguo mwega ũyũ rĩ nĩ mũgũnda wĩigĩte wega mũno by the way ĩno nĩyo project ĩrĩa tũrendia ihinda rĩrĩ ũyũ nĩwe mũhiki ũrĩa wĩ riko
Huyu akire ni muhiki ura wi riko ona tugeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu nona ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke ngutaririe ano wega twire muredi twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO Train Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Train Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kana ruguru mukawa wa Miami wi haha ungithii kuria Florida kuria anjiraga thomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma bara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacemania na aruto matiragituhituka kwina andu aingi na ndrona rigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakorwo mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona andũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi andũ mena maũndũ mao andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari mwena ũyũ mita 9 mita 9 nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno tarĩ ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe nĩmĩonaga by the way kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatũra flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze ĩho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩendaga maga consider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega Manita nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ we nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩ nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo nĩ ũndũ ũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkũ ona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩ nũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana atwĩre ũguo ũcio no angĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ watwĩra ũguo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America kwanja mĩene o rĩrĩa gweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩtainwo andũ othe a America na ithuothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston ĩrĩ no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey ndĩrĩ na Ibrahim wambĩte kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge anyita we Jimmy ũrĩa ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mwĩroreri twaka gũkũ Miami Court twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no amona harĩa Jimmy me harĩ ũguo mũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana
Jimmy iwanja ici tondu nguge ni uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu ta utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni twa matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce ni mbeca acio kashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe umarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi ni 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby no ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndio reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera urio haha kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations stay in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atire mugunda ucio uria wikarite wega ri ni ru afara inya ri ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tugai wanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay, very good congratulations thank you oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio bro turenda nigetha otugu weru aria mekura guku ko ni kwenda gwaka wa mbere promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy no akira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho thank you